Mheshimiwa Honorable. Mheshimiwa Honorable. Yes, sana pia. Niko wega muno. Nigwenda wambiririe kumenyera tondu kuma mweri wa mweri kenda ungejita utari na mheshimiwa ndigetika. Yes, kana pia Kiambu ni kwega na nituracokeria Ngai ngatho ni kurambirie kura ira nona ni kuraikarite uru na riu ni kwega na tureciria hihi ni tuhoe bureno ithie nginya kindu mweri wa 6 tonera cereirwo na miguta ni miega riu tondu tarugwe ni nginya maundu megi uhoro wa irio ni umwe muno na nona nginya taru thirikari irahoro muno ni undu wa irio ni atia tungika nigetha tote ona Kiambu ihote kuhonia bururi ithe tugiciria muno taru uhoro-ini wa Kiambu ri Kiambu kwina ngaragu andu riria maigua Kiambu kwagwetwo meciragia Kiambu ndongu muno na niguo Kiambu kwina utonga munene muno Ngai nĩ tũrathimĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hakuhĩ na Nairobi na tũgakorwo twĩna tĩri mwega muno na tũgakorwo na maũndũ maingĩ kahũa macani iria no ũngĩrora rĩrĩa thogora wa kahũa wambĩrĩirie kũgwa macani makaga kũrĩhwo wega na indo icio andũ matihotaga gũcirĩa ndũngĩhota gũtherũkia kahũa utherũkirie ciano cinengere koguo ri angĩkorwo mũgũnda waku nĩ eka 3 no handĩte kahũa na ndũrĩ na mbembe na ndũrĩ na mboco tondũ nĩ wakĩmunyire ũguo nĩ kuonania warega kũrĩhwo kahũa andũ aku nĩ mathi matarĩ irio tũra-estimate kĩndũ andũ 400 kana 500 thĩinĩ wa Kiambu arĩa matakoragwo makĩrĩa irio maita merĩ muthenya umwe matatu mana tu matano acio nĩ kuga atĩ matihotaga ku get 2 meals per day kana ngoro nĩ get 2 meals per day ararĩa tunini Kiambu kwĩna thĩna Kiambu rĩa gwĩkĩte nĩ gũtongu mũno na kwĩna thĩna mũingĩ mũno ũngĩthiĩ mĩena ĩmwe ũthiĩ mĩena ta ya Ndia na kũrĩa gwĩtagwo Nashu nĩ ũkorwo kũrĩ andũ mathire makĩheo mĩgũnda kũu makĩte tũnyũmba tarĩ tũthũnũ atĩ ona nyoka no ingĩre na wacoka woka rĩu ningĩ mwena ũyũ ũngĩ ũgũkora maestate Runda na kũrĩa kũngĩ na Thome kũndũ rĩu kwĩna thĩna na nĩkĩo tũroiga ũtongoria ũrĩa tũkwenda nĩ ũtongoria ũrĩa ũkũhota ti kũiya na ti kũruta na hinya kũhota kũruta indo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kiambu gũcokia kũrĩa matarĩ thĩinĩ wa mawĩra na maundu maria mipango ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkuo no kuo gũkĩrĩ na thĩna ngwĩkwĩra atĩrĩrĩ tarĩu mwaka ũyũ nĩ gĩconoko kĩnene mũno tondũ mwena wa Ndia kuma handũ hetagwo Thogoto gũthiĩ Mũtarakwa irio yothe nĩ irio ĩraheo tarĩu he mũcemanio twarĩ naguo mũthenya ũngĩ twĩna mheshimiwa wa Kikuyu wa kũhe atumia irio mundu agoka akaheo mikebe iri ya mbembe guku ni Kiambu tũrari horo wa Turuka na tũrari Kiambu tũrari horo wa Kiambu ũgĩcoka ume Ngũriba na kũrĩa Oldonyo Sabuk ũkĩte Gatuanyaga Munyu andũ acio mena thĩna mũno matihotaga kuona gĩa kũrĩa ona nyũmba iria maraikara ũkona kwĩna thĩna mũno wa irio rĩu tiga rĩu gũkũ tũroiga gũkũ kahũa-inĩ ũguo ndakwĩra ona kũrĩa kũngĩ kwĩna thĩna mũnene na rĩu mahĩtia nĩ atĩ Kiambu tondũ gũtaragwo nĩ gũtongu rĩu ona rĩrĩa donors maraheana mbeca cia gũthiĩ gũdevelop kũndũ kũu area icio itiheagwo rĩu koguo rĩ tukarora ũguo tukona atĩrĩrĩ na nguhe example ya Gatuanyaga Ngũriba he njũĩ igereire Gatuanyaga Ngũriba kwaga kuhana ũngĩririkana kũrĩa gwetagwo Euphrates and Tigris the land of 2 rivers kwĩna njũĩ igĩrĩ na rĩu kũndũ kũu rĩ korwo no tũhote gũkorwo twĩna irrigation schemes cia kũhũra maĩ tũhote gũkũria ona no tũkũrie mbembe maita merĩ mwaka ũmwe tucoke twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa macungwa tondũ kwĩna ũrugarĩ twĩcirie ũhoro wa avocado macadamia kũndũ kũu no gũkorwo kwĩna irio kũhe Thĩka na kũhe nginya mwena wa Gatũndũ irio nigetha Gatũndũ nayo rĩ yambĩrĩrie kũingĩra ũhoro wa kahũa ĩingĩre ũhoro wa marigũ ũhoro wa maũndũ mau mangĩ reke ngwĩre kuma Thogoto kwambata nginya Mũtarakwa population ya kũu naguo ndakwĩra nĩ andũ athĩni population nene mũno na andũ nĩkuo maracoka tondũ nĩkuo mĩgũnda ĩtigarĩire rĩrĩa ndarĩ advisor wa president thĩinĩ wa food security nĩ twaingĩrire na tũkĩthondeka mũrandi warĩ wa mirioni 500
wa kundu kuu na twaritie na president hindi yo patron wa project yo na mheshimiwa Kimani Ichung'wa member of parliament tugite thino wa miaka 3 kundu kuu ni kugukona ni ati bururi no ukorwo utare na irio no uhote kwihe irio no he kuria kungi na thirikari hindi yo ikiruta milioni 100 na tukiambiriria project yale ya mabe maheo mbegu macoke maheo fertilizer macoke maheo mburi maheo ng'ombe morio gukuhanda thara tweje dams ni twejaga borehole hakuhi borehole 50 torutaru kundu kuu ni gukuhenda gukugwitagwo kari Kenya Agricultural Research Organization karo muguga na muguga water table iguru muno kugwo ri no tuhote gukorwo na borehole nyingi muno ingihura mai magathi kundu kuhote kwihe irio na kuhe Nairobi to riria guoka kimera kiega andu acio nio mendagia mbembe nginya mikohoro guku Nairobi andu makomena mbeca waigira ogoro ni horo wa nguku kwina urugari nguku ni kwenda gukurio ogoro ni horo wa ngurwe undu umwe kugu tukoiga atiriri thiini wa agenda itu na manifesto itu ya Kiambu ri wa mbere na maundu mau mothe ndoiga kuria ni basic ono giria no kota na besha muhuko ni wira watuhu undu uria twenda bata naguo ni gukorwo turekera besha muhuko cia muikari wa Kiambu no tugikira besha muhuko wa biohune nigetha wahuna ucoke wendie iria cia tigara wambiririe gukorwo ina besha ki muhuko tondu riu ungicoka ume tucoke o mwena-ini wa kahua ni dutete wira kahua-ini muno ndambiriirie wira wakwa 1983 kule Jakaranda kwa Kisa na ngiikara kuu miaka 8 ria ndacokire ngiuma ndoka Tegemeo Institute ya Egerton University ni ndathire na mbere kuruta uhoro wa kahua na nginya organization iho yetagwo Coffee Tea Parliamentary Group ya togoragio ni muheshimiwa Gatabaki twakoragwo twirao na honorable Mishuki na honorable Kiraitu andu acio othe gitaratara no yari miego uri ndikira tuma twage kumiona tha ici nginya tukaria ng'aragu gwekire atiriri Ngirigasha ni tuge kuma o kiambiriria miaka ira yothe tukoretwo twina uhuru Ngirigasha ndiri yaheo pesha cia kumeigana thirikari ira tukoretwo twina cio ciothe ikoretwo ikiona Ngirigasha tari kindu mahuthiro ni kuga atiriri ni kuona health ungikia besha ri ndura expect ati he besha igacoka no Ngirigasha ri ungikira ciringi rucio ni ukakorwo na ciringi na 20 kugwo ri thirikari iria itwarite Ngirigasha na mbere muno ri na nginya riu taru ugirwa mahua guku urore ndiri urore maundu maria mathiite na mbere ni kuria gwikiritwo besha mundu agoka agekira besha nigetha besha icoke utire besha icoka itekiritwo ingi kugwo ri ni tukoretwo twina thina ucio na riu thirikari ya Jubilee niwe irambiriirie kuhana te kurora uhoro wa irio no unfortunately no wakiona haria turi ni undu wa drought ira yukite Southern Africa na guku kungi no tutige icio tuge atiriri kuma riria ningi twaingiririe uhoro wa devolution Ngirigasha niyo sector ya twikire totally devolved ikinengerwo county government na county government ri inengeragwo ceki etari nyandike mbeca ni cigana ikanengerwo kimanja kia mbeca ikerwo thii mwike ura murenda gwika uria tuonete county government nyingi tiga nyinyi thirikari ta Murang'a for instance na twairia ndekera campaign ni ingirete muno mwena-ini wa urimi igateithia arimi mahote gukorwo mena iria ikamagurira iria ikamagurira kuras ni agende rutite wira muno tako nginya mirio na maundu mau mothe no yagi uria mekire ri ni undu Ngirigasha kana urimi nduroneka ri kabarabara ni gekuoneka na mulika mwizi ni kuoneka riu gavana ni ariugaga no ndekerie mulika mwizi no ungiandu fertilizer ri migunda yagire ri ti undu guthio kionekaga kugo mekirite mbeca nyinyi muno thini wa urimi-ini na nikio twina mathina mau twina mo undu wa keri ni gutwika ati coordination ya thirikari nene na thirikari cia county ni undu uria magavana moigire mokire makitua ni andu anene muno wakirika ginya mabendera na escort na ki hakorwo batekuiguithania na thirikari nene kogwo ri na tondu Ngirigasha noyo totally devolved ne kundiri gukorwo hena coordination ni ithui Kiambu ri turoiga atiriri ni tugwikira besha more than 10% ya budget itu thiini ya urimi
na undu wa mbere ni kugeria kwaria na cooperatives na twina micemani tuthondekete ya cooperatives kuma cooperatives ya kahua amashani airia nigetha undu wa mbere twambiririe kumoria uria tungika nigetha tuhote guthondeka cooperatives ya ruta wira ogoro matikuhota kwandika andu aria qualified kuruta githunguri ukoragwo igora to ni mandikire andu aria qualified ta to mwaka umbe Kiambu agikorwo ni manager tariu we ni manager wa githunguri deire kwihindi oimite Machakos ari muikamba kugo to mwaka umbe Kiambu nigetha tuikare thi nao tucoke tumonie uria tukugura fertilizer nao niturenda kurehe fertilizer subsidized fertilizer igire kahua-ini dawa tuthi tugituthondekete factories cia ithei tondu ciothe ni cia kasiaga na mbao kuria kahua komithagio ciothe ni ciathukire tũrĩa twĩyũrie kahua gaitu karĩthĩagwo nũ na kahua gaitu karĩhũragwo nũ. Nĩ wega mũno. Mũthenya wa ira nĩ kũrahingũrirwo kambeni ĩranjĩrĩirie na ukirora Kiambu ni strategic, Kiambu ni county hii kiama kia Jubilee kigera kumihũthĩra muno eta model ya gweka campaign ni mwiharirie kwenja mutongoria wa bũrũri wa mbere nyambe jugia atiriri tigane mĩario mĩingĩ ũraigua rĩ county ĩrĩa yekire gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ na thayũ mũno nginya gĩkĩmakia bũrũri wothe yarĩ Kiambu gĩthurano kĩao na ninde yakwĩra ũguo tondu thaa thita cia ũtukũ ndarĩ nja twetereire maratathi moke tiga muthenya wa mbere tondu muthenya wa mbere ni gwakĩrĩ na mathĩna muthenya wa kerĩ Kiambu nĩ yekire gĩthurano kĩarĩ free fair and very transparent na no andu matikĩiganagĩra nĩ gũtirĩ ũkuaga atarĩ mũroge ĩthiguo rĩu rĩ no menye nĩguo rĩ muthenya ũmwe after nomination rĩ president na deputy magĩũka Kiambu matingĩokire Kiambu gĩitĩkĩte thakame matingĩokire Kiambu gũkoretwo atĩ kwarĩ na kũici wa kura ka maũndũ mau mangĩ koguo rĩ ũndũ wa mbere nĩ kuonania atĩ Kiambu nĩ asetire example na he maũndũ mangĩ twĩkĩte ma gũset example ya Kiambu nĩ ũraririkana coalition ya United for Kiambu gũtirĩ bũrũri ka county ĩngĩ thĩinĩ wa Kenya yothe andu maikarire magikorwo mena muigithanire MOU makiuga atĩ tũgwĩka campaign hamwe tondu Kiambu nĩ nene gũkĩra ithuĩ individuals na ũndũ ũcio nĩ ũkenetie mũno president ũrĩa umĩte Kiambu ũrĩa mũĩ oigaga atĩ ndangĩhota gũka Kiambu nĩ ũndũ wa haro iria ciĩkuo rĩu president nĩ aroka Kiambu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa kũrokire mobilization ya voters Kiambu nĩwe rarĩ the second highest tura register over 200,000 people. Rĩu registered voters gwitũ Kiambu twĩ hakuhĩ 1.2 million voters. Na nĩwamenya population ya Kiambu nĩ 2 million. Iyo nĩ very high considering kwĩna ciana itarĩ qualified. Iyo nĩ very high. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wĩna batari nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ no mũhaka tũkoima tumĩre tunyite president na tuikie kura icio 1.1 million na nitwashua president tondu nitwaritie na andu a Kiambu tariu Friday nitwacamanĩtie na tukiaria uria tugukorwo twina agenda ya kuhota kuiguithia andu aitu na muimire uria makahota kumira na ndukoimire wi wiki mumire muri andu 10 nigetha wakairia itarwo cia kuria kungi cia Nyeri na Murang'a cia Kiambu milioni 1.2 ikorwo ikiondo kia president icio ikorwo ya chuat nĩ wega mũno rĩu siasa nĩ cianjia rĩu kuma rĩu thaa ici nĩ horo wa campaign kwĩna mwĩhoko kwĩna hope kũrĩ mũikia wa kura wa Kiambu nginya at the national level rĩu rĩ kwĩna hope na nĩ gwĩngĩra kwĩra ona ti mũikia wa Kiambu reke tuge tũrarĩria bũrũri wothe reke njĩre andũ aitũ gĩkũkĩgĩre nyũmba nyinyi iciragwo tuku angĩkorwo he andu magikorwo me handu horu hairu nĩ ithuĩ tondu gĩtĩ nĩ ithuĩ twĩnakĩo na gũtirĩ president ũrĩ wa Kenya gũtirĩ president ũrĩ weherio aikarĩte tabu ĩmwe rĩu tondu nyũmba nyinyi iciraga ũtukũ nĩ twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ twĩna hatĩka nene mũno na rĩu no mũhaka twambe tũige itherũ thĩ twambe tumĩre miaka ĩno ĩtano ri tukorwo na president ri rĩu rĩa turona andũ arĩa marathurirwo gwe example tarĩu andũ a Kiambu ri rĩu tarĩu ithuĩ nĩ tũcamanĩtie andũ arĩa othe mathurĩtwo tũgacemania maita merĩ
kuma senator ule udhuru na Jubilee, governor, deputy, IMCA, all the members of parliament chamanite maita meri na tugakwa twina agenda ati development itu agenda gukorwo imwe ungirora Nyeri noguo kundu gugwitwo Nyandarua noguo andu ara marathurirwo nginya Nakuru andu ara marathurirwo ni andu mekuhota kurutithania wira na president na meguteithia president na kumwira atiriri ithuĩ twi county ri twina mbeca ici munene na weri tatucaririe haha nigetha haha kabarabara gaka gatari gaitu ri kahote kurika rĩu ngĩrora Kiambu ri tugikinya riu haha turiri he barabara nyingi gukorwo igithondekwo ya kwa maiko ya kugera kwanyu irekirwo othe nginya Applats he barabara ya guku Kabete ya kugera Gikuni kwina barabara ere ya Kagwe kwina barabara nyingi gukorwo igikirwo no reke ngwire ungigira kundu ta Githunguri kwina barabara nyingi muno thuku waingira ona gukundu ta Kikuyu kwina barabara ikwenda guthondekwo nigetha ithie inyitithanie na kuria SGR eragera riu ithuĩ tungika turi atongoria manyitanite ni gucira utuku tuge atiriri rekei tuone barabara ici tuthie twarie na munene witu oke atuthondekere haha ogo ni irio icio turoiga ogo ni kahua president hĩndĩ angiuka guthondeka kahua Nyeri no ithuĩ tungĩkorwo twĩna mũbango tũthiĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũrathiĩ Korea rĩ na nĩ ũrathiĩ China rĩ ũngĩthiĩ na ithuĩ rĩ nĩtũkũhota gwĩka atĩa kuona thoko ya kahua kau koguo ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ na mũno rĩu ngiuga rĩu ũhoro wa Kiambu no ndĩrauga ũhoro wa ithuĩ othe tũrore mũno nigetha tũhakikishe na tondũ tũraigua andũ aya ciugo imwe iria marahũthĩra ithuĩ tũtikarie mũno na nĩ ũrona campaign itũ ya Kiambu ithuĩ tikwaria tũraririe nĩ gwĩkĩra na gũkũ chini tweke chini gikoneka kiundu uguo ke explode nigetha tukahota ithuĩ kuma Mount Kenya region na twarie na andu a Rift Valley othe tukire hamwe tukahota kuhe president kurati andu aya mahotwo gutiri mundu gecokia na thutha haya ni wega muno niki kiratuma campaign cia Jubilee sirahota kuhutia hariaho tontige aria maria kana mwena wa mngethaniro waria o Jubilee ukona maundu maria mararia ri mwananchi wa kaida rata kumayukia tondana ta maramuhutia taru mwananchi wa kaida ni arakaya muno ndu wa maundu ta muturire gukorwo na goro muno na nona nasa muthenya ira majilia campaign maraigire meko gwithia muturire wa mundu na 19 maundu maya wita mutaramu wa maundu megie nginya ukuria wa bururi ri ni possible kana ugo turerwo niguo wa mbere nyambe yuge atiriri we thirikari ni gutihana ta utari thirikari ni we thirikari ni gwikoreka ciiko ciaku ikonekana tariu uguo ri rucio president ni agaikuruka Mombatha nigetha arehe mugithi tondu ritara ni mugithi akarehe Nairobi aya ri no kwambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ mugithi ucio ni mutune turendaga wa girini tungirendaga atia koguo ri we thirikari ni tita utari thirikari ni we thirikari na ngi urona tukiuga tari ona kundu ta Kiambu governor uria wikuo ndangĩagĩrĩirwo gwĩka campaign ũrĩa ithuĩ tũngĩreka angĩrathio mũbango plan project ina akoiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ akoiga ĩno mũrakĩenda kĩkĩ no ũngĩkorwo ũndũ wĩkĩte no kuona thĩna koguo rĩ thirikari we thirikari nĩ ndũhana ũtarĩ kĩ ũtarĩ thirikari nĩ wĩkĩte maũndũ ũtarĩ mũgithi ũcio tũroiga tũkona maũndũ marĩa mangĩ mothe Jubilee ĩkĩte rĩu rĩ reke ngwĩre niĩ ndĩ mũtaramu wa irio na economist na nyendaga muno utige kunjira urengiwa na githungu what unjire ni ukugũithia mutu unjire ni ukuongerera food security ndikwenda unjire uguo gwenda unjire hau tondu ndakwira atiriri bũrũri ũyũ mĩaka 53 na andũ acio amwe mambĩrĩirie gwĩka campaign mare a mĩaka 52 koguo nĩ mekire campaign mĩaka 20 magĩcaria presidency niĩ no nyende kuona blueprint ũmũthĩ na ndĩra challenge NASA tondu ndĩ wa food security mahe blueprint yoria master plan yoria megũkorwo magarũrĩte living standard ya bũrũri ũyũ ũkorwo ũcokete within 90 days niĩ no nyende kuona ĩyo ũhoro wa rent reflectagwo nĩ market forces
na ithuĩ bũrũri witũ rĩrĩa twaingĩrire tũgĩtuĩka Kenya acceptire atĩ tũgũkorwo twĩ social capitalistic society ya atĩ nĩ tũkũrehe investors no nĩ tũrĩroraga investors arĩa marutithagia wĩra na andũ arĩa matarĩ na kĩndũ ũguo ndakwĩra tukahota kuruta kũrĩ arĩa marĩ through taxes na maũndũ marĩa mangĩ tukahota tugathiĩ tugaka thibitarĩ tugaka cukuru nĩgetha andũ arĩa matarĩ makahota gũtwara ciana ciao tarĩu niĩ ndingĩakinyire kũrĩa ndakinyire ko ndiathire thukuru tondũ baba ndakĩrĩ mũtongu ũguo ngĩthiĩ thukuru ngĩthiĩ Mang'u ngĩthiĩ Rũraya ngĩthiĩ kũrĩa guothe thiĩte nĩ ũndũ wa gĩthomo koguo rĩ ĩyo nĩyo system ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka rĩu rĩ rĩrĩa ũkuga atĩ nĩ ũkũgũithia rent rĩ niĩ no nyende mũno tige kũnjĩra nĩ ũkũgũithia rent no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ ũkũgũithia atĩa angĩkorwo tũrahũthĩra mawatho ma supply and demand atĩ supply yokĩra haha na demand yokĩra haha thogora nĩ ũyũ ũnyonie wega ũrĩa ũkũ-increase supply na demand ĩcoke thĩ nĩgetha thogora ũcoke no ũtige kũnjĩra ta ũrĩa China ekaga tene na ndĩkaga ũmũthĩ ndĩkĩo China ĩthiĩte na mbere atĩ no ũke ũkore indo cia andũ ucirore uge ehe rĩu rĩ handũ ha kũrĩha 15,000 nĩ tũrĩha 5,000 na tuwe wakĩte nyũmba ĩyo ĩna mortgage ĩna mathĩna maingĩ ndũngĩhota koguo rĩrĩa kũ challenge atĩrĩrĩ na tondũ tũgũthiĩ presidential debate na nĩ tũkoria ciũria NASA ĩtige gũtwĩra what atĩ ũrĩa ĩrenda gwĩka ĩtwĩre atĩrĩrĩ ĩgwĩka atĩa slogan marahũthĩrĩre maraiga atĩrĩrĩ menda kũhonokia bũrũri gũkua rakua ũkĩrora nĩo marenda kwĩhonokia tondũ nĩ makoretwo mathĩna-inĩ mũno ndũĩ gũkorwo reke ngwĩre ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta kũgwa gĩthurano nĩ ngwĩte gĩthurano onokorwo no kũiywo ndairwo rĩ ona njugire atĩ gũtikuaga ũtarĩ mũroge rĩ ndũrĩ wona kĩndũ kũru ta gũkorwo gĩ thirikari nja ya thirikari andũ aya nĩ waiguire ta Kalonzo kwĩ hĩndĩ oigaga we akoiga atĩ niĩ ndikũkorwo ndĩ nja ya thirikari rĩngĩ kwĩheho tondũ rĩu rĩ kũndũ gũkũ ũrarĩhagĩrwo nginya thitima ũrarĩhagĩrwo nginya ngari betũrũ na kĩ ũkorwo wĩ nja ucoke mĩaka 10 ukorwo wĩwĩtha gũkũ nja rĩu angĩkorwo he mũndũ ũrenda kwĩhonokia rĩ nĩ andũ arĩkũ nĩ andũ acio na mangĩkorwo tio marenda kwĩhonokia rĩ nakĩo ndoiga na rĩu nĩtũraingĩra harĩa rĩu critical haha rĩu nĩho harĩ itherũ hatarĩ itherũ kaĩ ndĩmerũka ũtuonithie master plan yaku tondũ twĩna vision 2030 okay thĩinĩ wa vision 2030 twĩna pillars iria critical nĩ tuonete thirikari ya Kibaki na thirikari ya Uhuru nĩ concentrated mũno na gwĩkĩra kĩrĩa ũgĩimagine ũhoro wa computer he kĩndũ gĩtagwo hardware hardware nĩ computer kĩrĩa wonaga no gĩtingĩhota kũrani gĩtarĩ na software software nĩ ka Windows karĩa wĩkĩraga Windows kĩngĩ rĩu twĩ period na ũguo nĩguo tũroiga emphasis ya Jubilee andũ mathikĩrĩrie ũrĩa Jubilee ĩrenda kuga emphasis ya Jubilee nĩ rĩu kwambĩrĩria software tondũ rĩrĩ barabara ya Thika nĩ yakirwo barabara ĩno ya Limuru nĩ irakwo no barabara ĩyo ĩngĩakwo na SGR nĩ ndĩrarĩkire no ĩngĩakwo rĩ no ĩrege gũconnectwo na gũthiĩ kũgĩra indo kũrĩa Taita Taveta rĩ ĩrege kũgĩra indo kũrĩa Girigiri rĩ ĩrege kũgĩra rĩu nĩyo software nĩgetha mũrĩmi rĩu na ithuĩ county mũrĩmi ũrĩa wĩ kũrĩa Kamwangi ateithio akorwo na ng'ombe ya grade ya ĩraruta iria nĩgetha kwikĩrĩ akama iria rĩake rĩ akaritwara kura rĩkoywo kwikĩrĩ rĩkareherwo Thika Road rĩgakinya Nairobi mathaa merĩ kuma rĩakamwo rĩu hau nĩho rĩu thirikari ĩkinyĩte no hatirĩ appreciation ya NASA atĩ bũrũri ũyũ harĩ ũrakinyĩte development no mũhaka ũngĩrambire gũthondekwo hardware nĩgetha rĩu nawe ũcoke wambĩrĩrie gũka gũthondeka software kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha njoke thome ciriri iratũmwo nĩ andũ ũhoro wa thirikari ũhoro twagĩire na devolution gũgĩũka devolution kwĩ maũndũ Uhuru na Ruto marahũrwo nacio magĩũka makĩhũrwo he mũrigo marakuithie nacio wagĩũkorwo wĩkuo nĩ governors na andũ arĩa merungu kana me thirikari-inĩ cia county mũnene mũno wa mbere wambe wenye percentage ya mbeca iria i-transferĩtwo kuma kwĩ national government igathiĩ thĩinĩ wa county government ya kwĩ trillion 1 trillion yani hakuhĩ nuthu ya budget nĩ hakuhĩ nuthu ya budget nĩ 1 quarter ya mathirĩ marĩa mothe twĩna mo bũrũri ũyũ nĩ mbeca nyingĩ mũno korwo tũgoire tũkarĩhe mathirĩ tũngĩrĩhĩte 25% ya mathirĩ koguo mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno i-transferĩtwo percentage ĩrĩa yerĩtwo thĩinĩ wa constitution Jubilee nĩ thiĩte over and above ũndũ ũrĩa wokire thĩna
na riu ageni ni uhoro wa democracy ni gutuika ati kwi magavana mamwe mathurirwo na makiuga ati royote yao thiini wa opposition na nikio uraririkana kwi magavana meho mafinansaga opposition maka finance in a presidential candidate ya mekumwe mena wa opposition aria na waitu unfortunately aria mari Jubilee aria mangianyitanire hamwe taru ithu nituroiga atiriri wona twaingirari nituguthondeka Mount Kenya block nitwaritie na andu ta Wahome Gakuru na tukaria riu na Nyandarua Kimemia nituraria ona riki na Njui no twaria nao onogoro na kuwe outside tuthondeke nyamu yitagwo Mount Kenya Economic Block. Mount Kenya Economic Block ni mbeca iria iroka turio ni atiriri ona Kiambu igithondeka kahua kayo na Nyeri kahua gako gathari kega ri gutigiko gugithie wega maundu maria tungihota gwika twi hamwe riu magavana aitu ri aria maingirite na Jubilee handu hamone andu aria ni kuhura marahura munene na deputy wake ri mathire makimajoin makiambiriria kuhura ati devolution yikite koguo ri president ni arakuithio murigo munene muno tariu tarora uhoro wa irio itikuragio Nairobi kwa national government irio ikuragio counties na idakwira ni thirikari nyinyi muno cia county ciikirite mbeca thiini wa irio no kuaga irio bururi ri nginya riu na kwina opposition ni kundu ta Kisumu na Siaya kuria kungiri ni urahurwo ni Uhuru na Ruto koguo ri ningiri uri constitution yitu ni kinyite handu hakwamba irorwo tondo ni very expensive to implement na riu ikienda kurorwo ri taru tungambiriria kuuga uhoro wa devolution ura tungi kenjuge na andu matikahure tweherie kindu ta Senate ka tunyihie members of parliament ri andu aya ri no muhake ikorwo uria itagwo bipartisan tondo two-thirds majority kana no ngoro ni tuguthie referendum ri andu othe no mwaka makome hamwe aya matingite kira tona kunu ku mararira na riu mathina mau moka ma constitution ina contradiction ya constitution marahurirwo president koguo ri riu nitugukinya hando na nikio turahoya na nikio turigatiriri andu aitu manyite kwe president ithu tuthire na thina na tu president na deputy ni meguthuru no ni tukwenda maheo foot soldiers tondu he maundu mangi tugwira kugarura bururi uyu nigetha meherie maundu mau marathi makihuragwo namo maria tukwenda kweheria na tutingieheria tutari na majority thiini wa parliament na nituonete ni undu wa numerical figures majority ya parliament ino president ni ahotete gwikira misaada motions nyingi muno riu nikio turoiga atiriri na tutirahora independent kana kiama kia independent kana kiri nikio turoiga atiriri ni turenda akorwo na food soldiers majority okay na riu aya ogoro ni meguko ogoro ni tukurora independent ya meguka ona inyumukiro ogoro mukurora independent muraya mundu ka korwe royo no ti mundu guka kagurwo muthi akagurwo ciringi 3 rucio wako wa ciringi 3 president right now ni jui thina ni twabe twike campaign president abe agire tukoro tuna confidence ni akuigira no akigiraga no muhaka tumucarie majority igera tote ona ithuri twi magavana no muhaka tukoro tuna majority magavana tuikaraga tukoiga munene witu de kuhurwo ni undu wa mathina maitu ngimurera gutwara kuria county ni yaku ya Kiambu gutwara kuria Makongeni phase 4 5 6 7 8 toria United for Kiambu uria Dr. Nyoro mageka atia ni undu wa giko kiria kimweno ria Makongeni ni kuru muno ni muciri horo wa ma kiumia kimwe tora githiru ni twathire thoko yo na by the way muthenya ucio president na deputy mokire Kiambu haria oigire ekurugama mwisho arugamire Makongeni tondu ni wamenya he thoko ya Makongeni ya cirithwo na indo andu magicinwo indo nyingi muno na ginya thirikari ya county igitwaro igoti-ini ni Mheshimiwa Waititu na Mheshimiwa Harris na igoti rigitua andu mariho 78 million na president oigire maundu meri andu a Makongeni magiririkana undu wa mbere oigire thoko ino ni gwakwo ringi ne gwakwo ya ngoroba na aria ene kuo ti kweherio mekweherio megwakwo igwakwo mari okuo agicoka kiwa undu wa keri na akira Waititu akimwira we na we mbeca icio kariha na warega kuriho menye miaka 5 ndugeka atia twathurwo wi mwira thirikari ya United for Kiambu time kio kirathirire ri turathire Makongeni thoko ya Makongeni turamaka mahuti kirukununga gutijingirika thoko ona turathire gucaria matinga maguka kuoya mahuti mau na no gutumire bica imwe
thĩinĩ wa WhatsApp tũrathire kuoya matinga maguka kweheria gĩko kĩu kũnungĩte mũno koguo ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ wa sanitation na hau ndonyende kuga ona ũhoro wa Kiambu yothe na ũnyitithanie na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ andũ aingĩ Njoroge ũmũthĩ marathiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ itagĩrĩire gũkorwo iho ĩngĩkorwo yeheretio tondũ wathiĩ thoko ya Makongeni no aigua ngiũra cigana na ũrendia mboga haha rĩu mboga ĩrĩa wagũra we mwendia nawe mũgũri mũkarwara nda mũgakorwo mwĩna mĩrimũ ya nda mũgathiĩ thibitarĩ ya Thĩka mũiyũrĩte kũu nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya nda mũndũ ũrĩa wĩna cancer ndangĩhota kuona ha gũthondekerwo tondũ andũ a mĩrimũ ya nda andũ a mĩrimũ ya mathĩna mau mothe me hau twakiuga atĩrĩrĩ thoko ya Makongeni rĩ tondũ nĩ tũkũmĩthondeka na nĩ gwakwo wega na gũkorwo kwĩna tũbarabara twega rĩ tũcoke tũrehe maĩ rĩ tũkorwo tũrehe cioro rĩ na tũkorwo twĩna andũ anake arĩa marĩ thondeka gwakorwo gwĩ ũtheru rĩ mũndũ arĩthiaga agethamba moko gũtirĩ ngi ũgethamba moko ugathii ukendia mboga yaku gutire rangi gutire na thina mirimo ya nda ya behere nigetha Thika ri na Kiambu ri na Tigoni ri na Thogoto ri na kuria kungiri ukorwo mirimo iria ikuo ni mirimo iria minene tweherie mathina maya na riu andu nginya ni megũkorwo megũkora kuo ro wa Makongeni twinaguo na ti Makongeni we wiki thoko iria cio na twina mĩcemanio by the way na maciamani a thoko ni turameta nigetha tuiguithanirie tuthondeke ngirimiti ya uria tukuruta wira nao hamwe sawa sawa nitwathi na mbere na kurora ndumiriri rathi na mbere gutuma kuthini wa studio na kuna ndigi muno matumite ciuria nyingi muno na kuri andu menaguo na mungano wanyu wa United for Kiambu makoria atiriri uhoro wa gwitwo ko governor na gwitwo urokatia gweta mangegea gwa kana gatiba mugacenjia acha gutire gatiba tugucenjia gatiba ni kwandikwo yandikitwo na njuga maundu merũ wa mbere andu amwe kwanja amwe na ino wa mung'ethaniro witu mambite makoiga ati Nyoro na Waititu matirĩ mangĩiguithania na tondu gutire ungitikira gutigira uri ongi ni kwanja nderagwo ati Nyoro ndangĩtikira gutigira Waititu okay ucio niguo wari thina wa mbere no magicoka makiona ni tweka uguo ati ni twaiguithania na niĩ ndoiga Kiambu nene gukira niĩ na angikorwo mwana ucio agatuĩka ndagĩtarĩ na agikaga gutuika ndagitari tondu Nyoro ni ahuranira giti kia governor ni aga na Waititu ni aga gavanie njage no mwana ucio gatuika ndagitari kugo ndo wambere ura muigire tutiguithania twaiguithania ri twambiriria kwaria hamwe ri makiambiriria makiuga atiriri matingĩcinda na niĩ na hinya muno turama prove wrong turacinda na riu twetereire gucinda ringi no ngwire uguo kwanja mweri 8 mweri wa 8 rĩrĩ birthday yako niĩ ndiũĩ no wambe wekerire gĩthurano mweri wa 8 ndio turarĩria kaida gatare kuneneta nyabe gutware mwiroreri muthenya wa muthenya niguo atongoria matikanĩte marania na maratathi mao ma arĩa marenda gĩturwa kĩa o president na ũngĩthie nĩ kuona hena mbica cia kũrĩa KICC icero na thaa ici kuna atongoria marania na kĩrĩa marania na maratathi mao reke twambe tuonera kũrathi kũrĩa mwena wa KICC ndaiko nini ucio ni rahuranira na giturwa kana rahurira giturwa kia o president ari independent etagwo Justus Juma ndorane na maratathi make hinda riri ririkana muthenya wa muthenya oguo mundu ogwetwo noguo president Uhuru Kenyatta yakora kina maratathi make na gwiciria maundu ma muthenya tuko kurehera na njira igwete tondu muthenya wa muthenya wa kioteti koguo ni turakena muno tukumenyira etagwo Justus Juma ucio ni mwe wale marahurira giturwa ya president na nirenda kurugama
de woni wa ku muthenya wo nyumwe fagite muri ta Jubilee ni umwe mukagethanira nake na nikwira ni uria bururi ukurite democracy tondu gutiri mundu ono mwe ta ungienda kurugama giti kia president ya girio no kuma bururi mangi ugiuga ati ni kurugama president ukuhururi rathi uri kunania bururi ukurite ni kunania uria IBC ona wengeretie ndu wa ukinya stage ino ithwe umuthi mupango witu ni munene muno na ni ngwenda kwira andu a Nairobi aria masapotaga Jubilee na andu aria me area iria i surrounded Nairobi ona rutia wira ati president na munene wake amagitu ni agutwara maratathi na inyanya na kuota no mbere yo nitugukorwo twina musafara kuma pipeline tukire Jogoo Road tuke tuthie tukirugamaga tukiaragiria andu tucoke tuke tureke athia tware maratathi make matuika approved nikio turera andu mahote guka haria KICC moke haria hera ukomesa ground the president witu atwara ni gucoka atwaririe nigetha ru tumenye ru mubango wa campaign wa keru no wambiriria ugu no nyende kwapi kuri andu ona andu aria me around githurai magienda guka matu join muno tutithwe tutienda kuruta andu nja tondu president no arithie githunguri na no arithie thika tutienda muno kuruta andu nja turenda andu aria me Nairobi yo enyewe muthi moimire nigetha moke makorwo makimiti president muri ta Jubilee tondu ni jewe mwe wa andu me koroma gika campaign cia ginya president muno na njira ya hakuhi ni muri tigira meri na ya NASA kana ria NASA ereta andu kona kwa ihura asha tutire twetigira kuma tene we ni uyu wega na ni ndimuteti crowd imwe ikoragwo yukite na maundu maingi muno ni kuri crowd ipuragwo ikarehwo na bathi angi makoima kuria moimire no crowd tikugati ni mwe kuonithia na ni kuri andu mundu uthiaga toro agakoma wega ndu orage crowd kiu gikuhanaga ndukugo crowd muno ri ti muno na ikegwire mu Kenya riu ona aigua giuka crowd iyo arenda guguthikiriria uratwikira atia na ndu megutuika surprise ritariri tondu mu Kenya ucio witagwo Wanjiku ni are ti uria Wanjiku uraiho ni gukira marakira ngiro ni ya nomination ni gukumenya ati Wanjiku ni arakira na ni araguthikiriria na ni aramenya uria thutha woro ageka koguo ri no tuge atiriri kurehe andu kuruta ja kuruta ngono waruta githumo kana waruta kivira ka tiuru reke boke muthenya ucio maigue no mere undu uria marenda gwika atia uria kumateithia ithu turenda kuga atiriri ithu ni turithie na kuuja ni turithie thika ni turithie kundu gwitagwo githunguri na gatundu no umuthi turenda andu aitu a Nairobi nigetha na ithu tuonania ati twina crowd nene Nairobi andu aitu a Nairobi kuma riu kura tukwambiriria kuria pipeline guka ginya andu aria othe makorwo me mawabici-ini muke haria komeza ground nigetha munene witu nake one ona ithu twina hinya na ni wata muradi present hope mwita United for Kiambu ni wata mwina tarinwe the hope of Kiambu riu tita twe hope the hope for Kiambu teke gwire na maundu maingi muno twirite na andu a Kiambu magatwira ati inyue no ngai amurathimire tondu murarutire Kiambu ICU ICU no amenya homa ICU no thire mochari intensive care unit murami hitukia HDU murami twara ward riu maratwira atiriri riu twi ward no mumenye ati mweri nyanya Kiambu ni kuinuka ikainuka ethie ihonete imuchie kuguo ti ku represent ho reke ngwire ungirora na ciume ingi gukaigire na ni tugoka haha ni tukwambia kwaria uhoro wa manifesto itu iria igukorwo i promise iria andu meko hiki moigaga I do this is my promise promise itu kuri andu a Kiambu no today reke ngwire ona freedom ira i Kiambu ungithie uguo uthie tuthoko-ini ugere kuria kurakwo freedom ira iguo tondu rwi mara driver ni mambire kurugamio pero mambire kurugamio matitura ona ngendiru matikari makiria magoti kuria riu na thirikari gota kobia no riu ni campaign nigo twamera atiriri murerwo riu
kamaraturaga ku no thayu ri ndakwira thayu tira ro ro maundu mangi na uria wike abungu ti mundu ungithukia thayu ucio ati na gucokia maundu bara marari kuo thengio muno ndagitari na ngukihoka ni tugukirora uria Kiambu ni gukurirwo na maitho makiria ndio yakora ina ndikinge kana ina ikinge akura na ni gukorwo ikurirwo maitho ni andingi muno kama ngwiciria ndikanuma na kire kuri mwezi ndina nyingi oka ndina nyingi muno kwa ziko igabuno ole wa Kiambu ndekere na kiria na interest riu ri ndakena ni gukuona thengio gukuria ciuria igire kia mbere ni tigiti mwahotanire no githurano kibando ni mwajetie kuruta wira ta mwe hitithitio nike acha murakigira migode ya andu ikeja fara igiriria ithuiri gutire wira twambiririe kuruta ta twihitithitio no muthi ungiuma haha ri ukore mundu mutumia haria ni agwa ri ni agwa na iria ria egukuite ni ria ikeka wahota kuga ati ni ndi ndagitari reke thie tumba ndagitari moka ni meguthondeka hapana turathire turakora thina munene uturaga haria grupu thina munene miaka mingi murarehe matinga mugunda ti mugunda wene we ithuĩ twina thĩinĩ nginya deed plan okay utige guthikiriria maundu matari njira na urie andu a thika umuthi kana mugunda wene kana ti mugunda wene kana riki mugunda twene kwaja we riparian haria ruĩ-inĩ okay wakere mabu iria ya haria mbere ironania mugunda ucio rwa thirikari okay iru iguru tiga hari riparian na wagatatu tukoiga atiriri he kindu gitagwo public interest okay agikunya muyo ni rongereire economy ya thika by 20% wewe individual no heo that 10% ukagure mugunda kiribabo no wira tocio tanarutwo ri mheshimiwa ri githe gutie mitaratara ya yagira kurumirirwo yake watho nigetha gutuike mugunda tocio ni ukuyo na ni mukutua farafara niguo na murarumirire mitaratara niguo no guo tukurumirira mukurumirira no reke ngwire ndakwira ungikora mutumia haria gwita na iria ni raitika watho ugite ati we nduri mundu wa kuheana first aid wagirwo kuhura 999 okay ukirugame hau na watho waku uhurage 999 he mutumia hao gwire papana wambe omwe iria weheria gato wambe omwe umurie kana he handu hihi ungi ucoke wite ngari niguo niguo tule romenya tiriri thika kuuri umwe uria uraruta wira ucio ni MP elected okay no ndaretikagirio arute mawira maria arutaga na ngora gukwira ndiuka ni njira iria ya kuma hari oguo nigetha uke uingire haria Garissa Road ya harari na kanyamu kanini tukathi karatuma ngari nyitane oguo okay kau no na kwaje tu mundu ratwathiana kiri ni commandant wa traffic akoja jehereria igaka haya kile kiukegenerere muratetera muno horo wa United for Kiambu na ni horo mwega ucio no niki kiratuma ni murahura ndo independent na ona marina kioto gya kurugama ni thayo uriku kugia ni urumwe uriku kugia Kiambu agekora mutirenda kuona ari ange tutirahura independent na ukorwo ni wega ithuĩ tugite tutirahura independent tondu ni kuri andu marugamite independently mbere biu mundu oigite ati ni ndikwenda kiama okay tiga aya marokire magwa marambiriria kumenya ati independent ni undu wa kawindo karia karariho ithuĩ turoiga uria turoiga ni atiriri nyamu itagwo third force yo ni party tondu ungigwa gwi third ri gutikire first na second first ni Jubilee second ni NASA third ni third force yo third force ri ni kiamba wathondeka against the constitution. The spirit of the constitution is independent, we wiki we independent we hamwe niwe mathondeka ri tukuiga hatire thina ina pere na muthie ngiri mucoke muke Kasarani ona Kiambu ni muguka no mutige kuhe president otimata mwati no bakoshamania na ithuĩ otherwise ndwathurwo andu acio matitha kura ciao okay matitha kura ciao ona amwe acio amwe a third force atumia ao matikamaikĩria kura magaikĩria United for Kiambu koguo ri tutirahura independent na ithuĩ tũroiga atĩ provided kura yothe ni gũka gũthura president kana wĩ mbaku yuke no wike campaign ciaku independent mutige kunyitana mwĩkĩama radio kia mũico kia bũrũri tume Kiambu mutu ona muthenya wira koratokire no winokie Jubilee niguo riu ri mutu we ni uri gukorwo kwina thina na it does not matter no ukoretwo ethino wa power
South Africa kurari na drought nene muno niwe kuria gwitagwo Sudan gutwa kurwagwo bebe mwe nirarwaga na kuguo thini wa komesa ndungigiria trade okay ni uri kurari na thina na thirikari ireka wega muno ira open up iroiga ni kurehe bebe ndimweri ni guteka ni twada gutengera muno ati tuigo muthiriru tukore muture at least Nairobi ni kuri na bebe imwe irathie posho bill na ici gutiri mundu urari uhoro acio okay kuguo ri ni kindu kiumia giki na giki kingi uhoro wa mutu wehere wewe mutaramu wa maundu mairio na ndeguo atariria Njoroge wa Githĩnji wega muno thirikari irauga mutu twenderio 90 muthenya ira na sera ugira tiriri turero twenderio 90 wiha riu ri niguo ndakwira atiriri riu nywere thirikari areme thirikari ni na arema mungethaniro makonekana tari na ira ajikuthona wewe ukagia kura ri githira ikorwo ni mutu gituo gaikia kura tutigetere wajikwa agoka atugatiri ya akona gya kuria kinya hindi eni niguo turaigatiriri utiga kwirwa ati tukagwithia mutu na tukagwithia tirent uri atiriri tukagwithia tia tondu kuga no ugi atiriri ni ngucoka gutwara Mercedes itatu no kiuria ni atiriri weka mushara karia we wagaga uheagwo ri nige kuhota kugura Mercedes itatu muthenya umwe ni no uhotei no riu muthenya umwe kuguo ri andu morie hau tiguo thank you muno ndagĩtarĩ thank you muno ndo wagũtira eno ne to gutindika ngwiciria thiko ici 7 wanu ri unjitange asante sana etago ndagĩtarĩ Nyorondo wa kunya kaunti ya Kiambu tukiria maundu megie utatirikana muthenya wa muthi niguo atongoria aria mataracoketie maratathi mao aria marenda gĩturwa gĩa president maracokia no mwe wao ni president Uhuru Kenyatta uria muthafara wake ũranjĩrĩria kũrĩa pipeline thaa 4 na rĩrĩa maratathi make thaa 8 na kwĩta macio mothe tukurehera na njĩra ya imwe kwa imwe na ndehera haha thaa ici mundu gwitwo ndigitwa ihura mena Michael Njenga ni mekorwo makioya matamu maya nigetha na magutindike nginya uhangi na matuoni uria acio marathi na mbere kunena maratathi mako mahe kindu kuongerera tana ngiro ni Taifa Sacco ati wehera haha tondu wathie ku ndamba guthie kwihariria ningi ngikio ndungi Taifa Sacco ni matu